Litwa ni Dagitari George Washiuri na ndihage kurehera Ushindi Gardens na Ikuru, Great Oasis na Nyuki, kuria Kimuka Gongu na kuria Gishwaini Vipingo Prime. Optiden tuihaha niudo wako. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. Prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new Schoolflix movies. Unatafuta pesa faster? Basi let's aim for the skies na patapata.com. Ingia skies za patapata.com, cheza Aviator, JetX na Aviatrix and many more. Na zinamwaga doka mvua. Luku ni mpya, site iko smooth. Hakuna kusumbuka. Patapata. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. My favorite fruity. My flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Mushiari, thomithia mwana wako kothi kumuteithia muturire-ini. Aberdare Technical College ni turagwetera April May 2025 intake. Twina diploma na certificate ari kothi cia plumbing, building and construction, automotive engineering, fashion and design na ingi nyingi. Igeranio citu ni accredited, ni tukurubuitie hari marihi ma fithi na twina hostels njega. Sherera www.atc.ac.ke kana utusherere tauni ya Karatina na ningi no uhure 0726 507-444 kana 0736-507-444. Aberdare Technical College, ATC, turning learners into entrepreneurs. Murimu wa gutengera gwa thakame hypertension duturaga ugithimagwo mahinda kwa mahinda niguo ugaikaraga uikana wena murimu uyu kana nduri. Muthenya wa kana tariki 17 mweri wa kana mwaka uyu thinacara cia hwaini thiini wa tabarira ya uria ndagitari nyitanira na ndagitari Martin Wanyoike agitutariria ikinya gwa ikinya uhoro wigi mogwati ma gutengera gwa thakame na uria tungimenyerera ndukahitukwo ni ndereti ino ya bata irugamirirwo ni CIC Insurance Group. I am so fed up with this regime. So fed up. I am very fed up. And the whole campaign was a con game. He conned us. Yeah. Huku waona KICC. Hata kakoti ni kama alitumana kaletwe kale kalikuwa kwa kwa buti ya gari. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Ithuĩ twatidio ro thayo na twina thayo mwingi muno makiria no gwikenera studio twendaga gwikenera. Dr. Ashira njira ati mwaka ũyũ ndũngĩthira turita timu ya ndagĩtarĩ tutathiĩte na harĩ ũguo Mombatha tuikirie githĩ tugo ndagĩtarĩ wa njira ni wega kwimenyerera kwenda we na kwirora ti kwenda ni kwenda we self care self love and self love. Yes. Okay, enda proper.
Ngũiguaga fine mwĩroreri tũgĩkwĩra karibu sana ũmũthĩ nĩ mweri 15 April thikũ cirathonga gũthonga mwaka ũyũ ũrateng'era ndiramenya nĩ ta atĩa 2025 tũgacokeria Ngai ngatho Tuesday. Dr. John Wachira akoragwo kũrĩ ũguo mwena wa MP Shah thibitarĩ na nĩ pediatrician kana kuga atĩ nĩ ndagĩtarĩ mũrigiti wa ciana specialist, na tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ viral infections itiganĩte na nĩcio tũgũkorwo twĩ nacio. Niĩ ndikũhingagĩrĩria thĩinĩ wa X, thĩinĩ wa Facebook, thĩinĩ wa Instagram, thĩinĩ wa njĩra ciothe gũtũkora nĩ ũtũkoraga thĩinĩ wa ũrĩa ndagĩtarĩ na ũgacoka ũgatranslate icio ũgatũkora thĩinĩ wa Inoro TV. Na rĩu nĩ tũcokete gũgĩkĩra tabarĩra citũ YouTube, koguo na YouTube tũrore nĩgetha ũhote gũkorwo na ho ũgĩtũrũmĩrĩra ho. Na rĩu ningĩ ũngĩkĩhota nginya gũka SMS-inĩ ya 22488 na arĩa ngora mũkĩte page-inĩ ya Mbui wa Mũtirũro na inyuĩ nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya. Tuma na ka discussion studio Dr. Wachira na everybody arauga ũrĩa acokete kũigua gĩtoro kũnogerera kwĩho tondũ na niĩ ũranyona haha njokete gũstruggle mũno gũkĩra ngaigua ndinaigania gatoro nĩ rĩera ũguo kũhana kana what is happening? Nĩ kũnoga kwĩ mĩthemba mĩingĩ. Kũnoga rĩngĩ nĩ kwaga gũkoma toro wa kũigana. Mũndũ othe nĩ gũkĩria makĩria mathaa matatũ gũkoma. Ũrĩa arĩ mũnini noguo agĩrĩirwo kuongerera mathaa macio. Arĩa anini mũno magĩrĩirwo gũkoma mũthenya mũgima ta twana twa rũkenge. Arĩa mananeneha magakoma mathaa kuma 9 8. Rĩu andũ marakinya kuoya kĩbandĩ magakoma mĩaka 7 mathaa 8 kana 7 na hau. Mathaa 8 na 7 macio nĩ mega ma gũkoma. Rĩu nĩ kuga mũndũ eherere kuona screen cio ũtukũ. Nĩ andũ aingĩ makoragwo na social media ũtukũ kana rũcinĩ mũndũ okĩra. Bathĩ no post kuma hau thaa 4 korwo nĩ karĩa nĩ ka koragwo na more likes ya kerĩ ningĩ rĩu nĩ gwĩka tu exercise rũcinĩ. Mũndũ angĩka exercise harĩ chemicals mwĩrĩ ũrekagĩrĩria ciĩtagwo endorphins itumaga mwĩrĩ aigue wega. No rĩu ona ngiugaga macio mothe no nginya harĩ mwaka mũndũ akĩmenya ũrahurũka mweri ũrĩkũ, ũrahurũka thikũ cigana, ona wĩra wĩ mũingĩ mũno nĩgetha mũndũ ahote kũruta wega, nĩgetha ũkorwo more productive. Na mũndũ agĩrĩirwo nĩ kuoya leave icio ciake na break o harĩ kiumia ũkoya break, o harĩ mweri ũkoya break, harĩ mĩeri igana ũna ũkoya break yaku nĩgetha ũgacokeria mwĩrĩ pole kidogo. Rĩu nĩ ndaihu ũguo na rĩu kau nĩ kaũndũ kega mũno makĩria hau nĩ tũkũrora, koguo tũgĩtia ka budget ka Mombasa tikoru. Asante, thank you nĩ gũtũririkania ũguo. Rĩu Dr. Wachira, viral infections harĩ ciana thaa ici nĩ kũraura na rĩmwe gũtiramenyekana nĩ kwarire mbura ti consistent but kuma March it's been wet weather ona kuroti every day na viral infections cikongerereka mũno. Tũcirore ndagĩtarĩ kuma mweri wa mbere January, February, March mĩeri ĩno ĩtatũ ĩhĩtũkĩte no ũyũ wa kana ũrathiĩ World Health Organization kana kĩũngano kĩa ũgima wa mwĩrĩ gĩa thĩ yothe nĩ kĩheanĩte alert kwĩna viral infection nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri thĩinĩ wa thĩ yothe na nĩ ciana nyingĩ mũno cirarwara na nĩ andũ agima aingĩ mũno mararwara na viruses iria maragweta. Andũ metigĩrĩte covid tiyo ya mbere kũrĩ namba nĩ iringanaga na mĩaka ĩrĩa mwana arĩ nayo. Arĩa anini harĩ viruses ciĩtagwo RSV, arĩa anene harĩ ciĩtagwo para influenza na arĩa andũ agima harĩ influenza. Harĩ ingĩ cikoragwo na marĩtwa maritũ, metacapillomyvirus, human metacapillomyvirus virus ĩyo ĩnyitaga andũ agima kaingĩ no ĩnyite nginya ciana. Nĩ marĩtwa maingĩ harĩ nginya ciĩtagwo rhinoviruses. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa aingĩ marakorora na arĩa maragĩa na homa nyingĩ ti bacteria, nyingĩ nĩ viruses. O ũrĩa bũrũri ũrathiĩ ũgĩkũraga noguo mĩrimũ ya bacteria ĩthiaga ĩkĩnyihaga, mĩrimũ ya viruses ĩkaingĩha. Tũgĩthiĩ na gũkũ America na Europe na kũrĩa kũngĩ matihũthagĩra antibiotics nyingĩ tondũ aingĩ ao makoragwo na mĩrimũ mĩingĩ ya viruses. Rĩu ona bũrũri wa Kenya noguo ũrathiĩ ũgĩkũraga, o ũrĩa ũkũrĩte noguo ũrakora tũtirandirwo na mĩrimũ ya bacteria mĩingĩ, rĩu tũrandirwo na mĩrimũ mĩingĩ ya viruses. Tondũ kĩrĩa mĩrimũ mĩingĩ nĩ ĩhote kũgirĩrĩrio na vaccines na germs nyingĩ nĩ irathiĩ igĩthiraga icio cia bacteria, rĩu tũgatigwo na cia viruses. Ũguo harĩ mĩrimũ mĩingĩ mũno ya homa ĩrarehwo nĩ viruses. Harĩ andũ aingĩ mũno marakorora makahaya, gĩthũri gĩkarehe thĩna, magathiĩ na viruses. Ona mĩrimũ andũ tene twaugaga nĩ pneumonia nyingĩ cia thikũ ici
nĩ cia viruses nĩ viruses atũma rĩngĩ mũndũ aturwo nĩ gĩthũri akorore mũno ahũme na nginya hinga nĩ gĩthũri. Okay, so tarũ tũgĩũka nginya harĩ ciana no anjĩra nĩ ũkwenda tũrore mĩthemba ĩtiganĩte na nĩ gũtũharĩrĩirie screen-inĩ maũndũ matiganĩte marĩa ũngĩenda tũthiĩ na mbere na kũroraga. Reke ndũgame. Please go ahead. Mwĩroreri witũ ndagĩtarĩ agĩthiĩ na mbere gũtũthomithia thĩinĩ wa screen nawe teng'era thĩinĩ wa SMS 22488 na ũguo ndakũrania atĩ nginya thĩinĩ wa YouTube twĩguo akorwo nĩ ũkoragwo downloadete Citizen Digital nĩ ũkũhota gũtwĩrorera nginya na thimũ yaku harĩa hothe ũrĩ. Daktari, homa ĩrĩa common mũno harĩ andũ othe na nginya harĩ ciana nĩ andũ metaga flu, ĩtagwo common flu, na nĩ ũiguaga andũ makiuga common flu agĩa kahoma gaikaraga thikũ mũgwanja gaikaraga kiumia kĩmwe kana ũkanyua ndawa thikũ mũgwanja. Ũguo nĩ kuuga atĩ ũtiganu kandũ kũnyua ndawa kandũ kũnyua ndawa homa no nginya ĩikare thikũ ciayo, na homa ĩyo kaingĩ yumanaga na rĩera-inĩ. Tũgĩthiĩ kũgweta mĩthemba ya iria ikosaga homa ici cia gĩthũri na cia maniũrũ, kaingĩ tuga ũhoro wa upper airway kana lower airway, no hatikorwo na ũtigaru mũnene tondũ wothe nĩ mũberethi ũmwe. Ũguo homa iria nyingĩ cirĩ marĩtwa harĩ ĩyo ya flu ĩrehagwo nĩ viruses ciĩtagwo rhinoviruses, harĩ ĩtagwo influenza, kũrĩ ABC, harĩ parainfluenza, harĩ mĩthemba yacio, harĩ ĩngĩ ĩtagwo RSV. Icio nĩcio tũkwaria ũhoro wacio hwainĩ wa mathaa maya. Harĩ mũrimũ ũngĩ wĩtagwo croup kana bronchiolitis ona ũrehagwo no virus icio twagweta. Tũkĩambia na flu kana homa ĩno ya kawaida, germs ciacio itambagio homa icio othe, transmission yũkaga kuma harĩ to drops kana tũmaĩ tũnini tũrauma maniũrũ kana kanua kana mũmero-inĩ tũkauma through kanua kana tũgathiĩ through maniũrũ, mũndũ athimũra kana mũndũ ahaya kana mũndũ akorora kana ona mũndũ akĩaria. Wona ciauma germs icio igatamba igathiĩ harĩ mũndũ ũngĩ. Germs imwe ta cia COVID nĩ ciataragwo mita, kauga wĩkĩra social distance ya mita iganona kuma hau ndĩ germs ũrĩkĩra hau. No kũrĩ germs ikĩraga nginya mita icio twathimaga cia COVID. Kũrĩ germs as long as wĩ haha ũguo mũndũ athimũre ona mũndũ ũrĩ mita ciganona nĩ ikũmũkinyĩra. Ũguo ũguo nĩ thita igĩtiganaga. Then mũndũ athimũra kana ahaya kana akorora kana ona akĩaria angĩhinga kanua ũguo germs icio ciũkaga rĩngĩ moko-inĩ, acoka kũgeithia tondũ nĩtwendete mũno kũgeithania agagũtambĩria ciganona. Angĩkorora mũroranĩte ũguo kana mũikaranĩtie korwo ena homa ĩyo nĩ akũgaĩra homa ĩrĩa ĩ mwĩrĩ-inĩ wake. Ũguo nĩguo homa ĩyo ĩtambaga. Ona mũndũ angĩkorora akorore metha-inĩ kana handũ hangĩ, germs icio cigũka hau nawe wahutia rĩngĩ igathiĩ mwĩrĩ-inĩ waku. Ũguo nĩguo itambaga. Tũngĩambia na flu kana ĩno common flu ĩno ya rhinovirus, kaingĩ mũndũ agĩaga, andũ aingĩ maugaga nĩ ta malaria. Rĩngĩ ambagia gũturwo nĩ kĩongo, kaigua nĩ arĩo nĩ kĩongo, kambia kũigua mwĩrĩ ndũrĩ na hinya kana na rĩngĩ mwĩrĩ ũkambia kũhiũha na akambia kũigua nginya heho. Ũguo kaingĩ mũndũ kwandũ meciria nĩ malaria, no ikaranga hanini akambia gũkorora kana kũhaya, agacoka tauga ũhoro wa nginya gũturwo nĩ muscles na joints na kũrĩa kũngĩ na gĩthũri akaigua nĩ kĩrahingana kana gĩtiraigua wega. Ĩyo ĩkorwo ĩrĩ flu kana na gũita mamira na kũhingana maniũrũ. Icio nĩcio symptoms iria mũndũ onaga. The common flu ũrĩa mũndũ amenyaga, tuga waigua kahoma rĩ ũgathondeka symptoms. Akorwo nĩ ũraigua ruo ũkanyua katawa ka ruo. Akorwo nĩ maniũrũ marahingana ũgekĩra kĩndũ gĩa kũhingũra tũmaniũrũ tũu. No rĩu harĩ ciana kaingĩ tukona ndawa nyingĩ cia gũkorora, tugaga rĩngĩ ũkamũhe kaũkĩ na matunda akorwo nĩ akĩrĩtie mwaka ũmwe, rĩu ũgathondeka symptoms. No ũngĩra mwana ũcio ndaragĩra nĩ wega gũthiĩ thibitarĩ-inĩ. Symptoms icio ikorwo nĩ irathiĩ kĩagĩra, kana mwana nĩ arathaka nĩ ararĩa na nĩ arathaka na ageka maũndũ make ma kawaida rĩ, ĩyo nĩ ũkũmenya nĩ virus. No ũngĩona nĩ ambia gũkoma, nĩ ambia kũnogerera, nĩ ambia kũremwo nĩ gwĩka maũndũ marĩa arekaga tene, wega nĩ kũmũtwara thibitarĩ nĩgetha athiĩ athimwo. Nĩtũkwaria ũhoro wa gũthondeka ũrĩa gũthondekagwo thibitarĩ-inĩ tondũ yothe nĩ ĩhutanĩirie. Tũgĩthiĩ harĩ mũrimũ ũcio ũngĩ wa influenza, wa influenza
influenza niguo murimu uria uragite andu aingi muno horo wa homa miaka mingi uguo ni kuga homa no yurage mundu homa no yurage mundu wanaigua horo wa swine flu na avian flu miaka ta 1918 kwa ina Spanish flu yoragire 40 million uguo homa no yurage mundu uguo ni mirimu yoka iri outbreak ando ataramu aria maroga horo wa mirimu ino kiungano gia thĩ kana World Health Organization ikona group ika surveillance ona guku bururi-ini witu ndukona group ika surveillance kurora murimu uyu uri urathii na mbere na hario mwaka ni ugeria kuruta vaccine ya kugiriria murimu uyu makari hari ciana iria nini na andu aria akuru na andu aria maina comorbidities aria mena tumirimu tungi tungituma homa ituike murimu moru uguo influenza ndikoro ni murimu wa raithi ni murimu ungirituhira mwiri na no rehe maundu maingi otogo tukuga uhoro wa flu ona influenza yoka na rugari na heho guturwo ni marungo na guturwo na ugo tukuga oro wa heho kuigua mwiri nduraga hinya na yathianga muno mundu akambia guita kimira akambia gukorora na kuri influenza no rehe nginya kuharwo na no rehe nginya kiria nginya gutahika na no rehe nginya kuigua ta mundu arathiurukirwo ugo influenza ni yongagira symptoms ingita kuharwo gutahika kuigua ta guthiurukirwo no tiro ndikoro ria mwena wa mumero niko no horo wa guita kimira na gukorora nituma horo wa throat kiria kuigua mumero ni watura na no rehe nginya horo wa guturwo ni kiongo ugo ni kuga atiri dalili imwe iri ongirora ugero ni flu kana ni influenza no homa nyingi iri guka ugera mwana ne athaka ne kama maundu make ma kawaida no umuhe dawa ya symptom umuhe orugari kana umuhe ya ruo umurore no umuhe irio no umuhe mai then wona rathi na mbere niguo no ugera ne arathi ataragira wega ni gukimutwara thibitari niguo na Dr. John Wachira tanehero hau nigetha tucokererie gukorwo tugithi na mbere na guthoma horo wigi viral infections no igwa twina ati nginya homa tutikamihuthagia ro uguo tondu ngucirie murimu uri huthagio muno ni homa tu you know koguo nginya rimwe ni ukoragwo na leave no imwe wira-ini kana hitarigi mundu arona no kuhuthia ba no igwa ati nginya homa no yurage mundu tugucoka gicunje gia kiri ro riu kahinda gatari kuraya ndugathi hanene Wanashinda pesa 50 in seconds on aviatashabiki.com. Naitwa Elijo Dhiambakumu toka sehemu ya Migori. Kazi yenye nafanya ni kazi ya kupaka rangi. Sabiki nimejua wakati niliona kwa TV. Sasa vile niliona watu wakiendelea kushinda, nami pia nikakuwa na hiyo interest ya kucheza. Sijai shinda pesa kubwa kama hii. Hii pesa kidogo nitafanyia biashara na kidogo naweza fanyia kazi ya kulima kwa sababu kule nyumbani sana sana tunafanya kazi ya kilimo. Mtu asikufe moyo, acheze tu, labda kesho itakuwa yeye. Win millions in seconds. Cheza aviatashabiki.com. Not for persons under the age of 18. Sherera the Nairobi Hospital ni undu wa urigiti wa gikiro gia kimabũrũri. Twina marigitari na nurses mohegereire makiria ma 650 aria makuheaga motungata ma mwanya matangĩringithanio hamwe na biplane cath lab ya mbere, urigiti wa ngoro na nerves. Oho ni tuheanaga motungata ma gucenjia higo na thogora mubashirire, motungata ma gikiro kia iguru ma CT na MRI maria marakuruhania AI na brachytherapy ya cancer ya muthiori. Centers cito ithathatũ cia outpatient citigagĩrĩra ni waheo urigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũtegũtangĩka. Hũra thimũ 0703 082 000. The Nairobi Hospital, healthcare with a difference. Dehaha sherehe ko nanere ni mugithi special wa Inoro TV Easter Sunday mweri 20 hari oguo Icon Garden Kenyatta Road. Mugithi ukambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ mpaka chena kuingira mwagoyo no 500 peke yake. Tuoyaga tukonana tuithuothe
rwimbo naruo watatu gathe wa Njeri aingire kiharo Dr. Eddie Gathenge nake atutwarithia wega goco nakio nĩ mwaki igĩtongoretio the king of kĩgoco Ngaroya Junior tũkũngũĩre kũriũka kwa Jesu nĩ Easter special Sunday nĩ tarĩki 20 norikane mwago ũyũ nĩ ũkamemerekio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV, Inoro FM na Viusasa. Cemania naniĩ kĩhiki wa karĩndĩ wa Ndeithi na ningĩ atwenje na tũgĩkonyere kuma India and of course ũgathakĩrwo thĩmbo nĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Mark George Msapere na ni mwingine wewe mwago ũyũ tũterebe nginya gũkĩe. Umwe wanyu no akangunyanira. We niwe Jesu wa Nazareti. Ĩĩ niĩ. Moko-inĩ maku ndaneana muoyo wakwa. Tũgĩkũngũĩra gũkuona kũriũka gwa Kristo wĩharĩrie tũgũcanjamũre na tũkwarahũre ngoro Easter ĩno. Nyũmba ya baba witũ kĩigoko. Niĩ ndĩramũne ũyũ ũrĩ haha Jesu wa Nazarethi. Tũgĩkũrehera ng'ano cia gũkuongerera mwĩhoko. Mwĩrĩ wake ndũrĩ kaburi-inĩ. Ũrauga atĩa we? Nĩ athiĩte. Hamwe na mũtukanio wa gĩkeno. Hena kĩndũ kĩa o mũndũ wothe. Reke tũkũnengererie magegania ma Easter oro gũkũ kwa Inoro TV. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Tondu kwa mwendwa gutire irema ithuĩ tũtuĩte itua tũkwambata irema tũikũrũke mĩikũrũko tũtuĩkanie njũĩ-inĩ twĩtirie heho mbura ona kana riũa nĩgetha tũgũkinyĩre we. Our future no anginya gũkorwo na influence ya social media thĩinĩ wa tabarĩra ya reke twaranĩrie twaragĩrĩria mĩrimũ ya meciria twatuire mental health nĩ andũ arĩa marĩ mathare nĩ mũrimũ wa gũcenjia ũrĩa meciria ma mundu mavana tugetha kihonia gĩa kĩrĩa kĩrathũkia ndũgũ citũ ni ona no tikarĩre metha igũrũ guo nyine hiũria irindo guo aiko niguo ũrakenera na tũkaheo motaro nĩ atarani marĩ gatũ gũtirĩ mũndũ thoma gĩthomo gĩkĩ kĩa ngumbarũ kana kĩa andũ agima akaga gwĩkĩrwo rwĩmbo rwerũ ciana ciaku nĩ kũrĩ ũgũkũhe na nĩ kũrĩ ũtegũkũhe nyitanĩra na ithuĩ o wa kerĩ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya reke twaranĩrie. You are a very beautiful woman. Ndeciria tumwite stars Sunshine. Acha nikole ni rajula. Moonlight. Mwanya domenye towe chokolora maetio. Onani. I'm equal to them. The WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Shujeni gĩa kerĩ gĩkĩ na Dr. John Wachira kuma thibitarĩ no mpishana nĩ mũtaaramu wa kũrigita ciana kana pediatrician na tũrarora ũhoro wĩgiĩ viral infections and especially kahinda-inĩ gaka ũkũrũĩ na mbura ũguo na maũndũ-inĩ maingĩ marĩa mekuo ma ũhoro wĩgiĩ gũcenjia kwa rĩera. Andũ a Narumoro nĩ mũranjĩra Wambui hakuna mitambo signet mwena wa Narumoro please check nĩ tũikarĩte nduma-inĩ mũno technical team itũ matigaraga matũthikĩrĩirie nĩgetha maigue ndũmĩrĩri ta ici na angĩkorwo he handũ hangĩ still ũtarahota gũtwamũkĩra twĩre
nigetha tuhote gukinyia mateta manyu so andona rumoro ni tukumurora Dr. Ashira tucokererie hari turari horo wa viruses na viruses hari iria ingi cire maritwa ni hari murimu witagwo croup ni murimu uria tumaga mundu akororeta tari gukugara kuga kana kaigua kana mundu anyiro ni ucio wa croup uhutagia voice box agambaga riu akorora kana haya kana kiario ukaigua ni agamba uguo tondu murimu ucio uthiaga hau hari voice box ana ukori muru muno hari ciana cia mieri 3 nginya miaka 3 tondu kamumero kaoneka nini uguo no ihiga kamumero kau fio no rehagwo ni virus etagwo para influenza tugithii hari bica iyo ingi oya uhoro wa group kira itu ba murimu ucio mundu amenyeke kana menya ni murimu ucio ni kugamba uguo kana kuhaya tari gukuga na kugamba mumero uguo tondu wa kuhingana hau hariera na ni murimu uikaine thi yothe na thina waguo no ucio wa kuhingana tugithii bica iyo ingi oya group ni ati kiria mundu ambia kwaria mwana ucio kuri magia na ihoe kaigua uria araria na ihoe ona ambia kurira ararira na ihoe na no ambiririe guikuruka murimu ucio no nginya githuri-ini wona ni ambia kuhuma ni ambiriria okone breathing ni arahuma muno ni arahuthira effort nyingi muno oro akihihia then no akorwo na running nose no akorwo na kuhiuha mwiri no ambie nginya kuigua rwa mumero no ndirikana mwana uyu ni wa mieri 3 nginya miaka 3 uguo ndagikwira uria araigua uguo no kurora urarora hari bica iyo ingi ni uhoro riu haria hau mumero ucio mumero ko uri kamuberethi riu no geria gwiciriria mumero ucio uhinganite guku guothe uimbite utigete okapati kanini hana horera riragera uguo murimu ucio ni wogwati no ngiwa mwana akigamba uguo nege ni gutwa thibitari tondu rahekaga kaingi onako ni wa virus uheagwo dawa ya kunyihia kuimba guku uguo mumero ucio uimbite ndaka muberethi kaimbite thiini akahingana biu tikiru kirahituka thiini hayagwo cindano ya steroid nigetha iimbuke igacoka mundu agastimwo kana akauirio dawa ya adrenaline nigetha mumero ucio uhote kuhinguka na group ni kuma hau akahayagwo dawa cia rugari kana cia ruo cia symptoms icio ingi iria ciumaho ucio ni murimu witagwo group group ya murimu iyo ingi ya viruses bica iyo ingi ni witagwo bronchiolitis bronchiolitis ni murimu tumaga naguo unyitaga ciana cia kuma mieri nginya mwana wa mweri umwe kana mieri 2 uthii uguo nginya ringi miaka 2 miaka 3 thea mwaka umwe makorwo marĩ ũgwati-inĩ muno tondu bronchiolitis ni kuga virus ino irathii hari tumiberethi twa tunini twa mahuri thiini twari horo wa group iri guku iguru yathii bronchiolitis ingira mahuri thiini tumiberethi tunini muno uguo mwana no geria gwiciria wa mwana wa mieri wa ciumia 2 kamuberethi karira ni kanini muno uguo kangiimba ni kahingana virus iria iraga murimu uyo ire nene itagwo RSV no na nginya icio ingi tukugwerete para influenza no irehe tugithii hari kiria slide iyo ingi ni kuga ino bronchiolitis ni ukaga na uhoro wa running nose urugari kwaga hinya mwana ucio okona ambia breathing okona ambia kuhuma ni arahuthira ni aracaya ni aranoga uguo mwana uyu akorwo hana mwana wa pneumonia ona ndingi muga ni pneumonia no kaingi korwo irehagwo ni viruses na tondu mahuri macio ni manini na matikurite wega na ni mwana munini muno wa mieri kana wa ciumia ciganona ciana ici nyingi ni ibataraga oxygen ni ukoraga tondu wa kuhingana uguo kamumero kaihuraga mamira uguo no nginya mamira macio maheo time mahote kuma na ikora handu mangĩhota kũrutwo makarutwo nigetha gĩthũri kĩu kĩhote kũingĩria rĩera aingĩ wathima oxygen andũ nĩ mathimwo oxygen mũno hĩndĩ ya covid ũguo nĩ moĩ gũthimwo oxygen wathima oxygen ũkoraga nĩ nini harĩ mwĩrĩ ũguo ciana ici nĩcio nyingĩ wonaga mwana akĩheo oxygen mathibitarĩ-inĩ na heanagwo thikũ cigana ũna mwana ũcio aka improve slide ĩyo ĩngĩ ya bronchiolitis
Okay. Ĩyo ndũkayo ũhoro wa prevention. Yeah, ũhoro wĩgiĩ prevention. No rĩu kĩrĩa harĩ bronchiolitis maita marĩa maingĩ ĩkoragwo ĩrĩ toguo ũhoro wa gĩthũri na ĩkoragwo ĩhana ta pneumonia. Yes. Ũguo mbona ũcio kaingĩ mathibitarĩ maingĩ matangĩhota gũthima virus mathondeka ta pneumonia. No ona maheana antibiotic no na mwana ũcio ndanagĩra. Okay. No, yeah. So Dr. Ashira tuna ciũria nyingĩ ndikana hĩ tarĩngĩ ũkũndara tene nyendaga gũthikĩrĩria anene akwa nĩgetha ũnjĩre kana tũgũthiĩ harĩ treatment kahinda-inĩ gaka kana prevention kana tũthiĩ harĩa mũico-inĩ twambe tũtũrĩkie ciũria. Reke tuoe ciũria iria igoka cia prevention tũkwaria ũhoro wa prevention. Thank you daktari. So ni Masha kutoka wapi? Kutoka wapi? Kiambu. Naumwa na kifua na nikikohoa, daktari tafadhali nisaidie. Anaumwa na kifua na kukohoa. Okay. Mbona nagene kurora gĩthũri gĩturĩte thikũ cigana na akorete thikũ cigana tondũ ũkorora na gũturwo nĩ gĩthũri thikũ igĩrĩ ithatũ no ĩkorwo nĩ virus no ĩkorwo nĩ bacteria no ĩkorwo nĩ homa icio tũraria ũhoro wacio na icio agĩrĩirwo kũnyua kĩndũ kĩa ruo angĩkorwo nĩ mũndũ mũgima no anyue ndawa nginyo ya gũkorora then arore kana nĩ arahota gwĩka maũndũ make ma kawaida angĩkorwo ndareka maũndũ make ma kawaida kana ruo rũu nĩrũraingĩha kana nĩ arakorora mũno athiĩ thibitarĩ. Twĩna kĩũria kĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, my daughter is 2 months old, she's coughing very much, I took her to hospital and she was given some medicine. It's almost 5 days na sioni change. Ciana iria nyingĩ ikororaga mwana ũcio wa mĩeri ĩrĩ arĩ ngurubu-inĩ tũraria ũhoro wa bronchiolitis makĩria ũngĩigua ĩkorora maita maingĩ mũno na ũngĩona ndaragĩra wega nĩ gũcoka thibitarĩ-inĩ marore kana harĩ kĩndũ kĩngĩ mangĩka harĩ mwana ũcio no ĩkorwo nĩ aragagĩra hanini wega nĩ kũmũhe time kĩrĩa mahũri mahone. Okay. Haya, Brian nake kuma mwena wa Kagare akauga atĩrĩrĩ, ninatoa makamasi nyepesi and at the same time ninamwaga machozi, nini mbaya? Nĩtũkwaria ũhoro wa dalili icio tũkĩaria ũhoro wa flu kana influenza. Viruses nyingĩ nĩtũmaga rĩngĩ maitho marĩre kana mambie gũtunĩha na maniũrũ makorwo magĩita kĩrĩa kĩmira. Okay. Sorry. Uguo nĩ homa ĩramũnyita wega angĩkorwo nĩ mũndũ mũgima no athiĩ harĩa hamũkuhĩrĩrie thibitarĩ kana kemisi-inĩ oe ndawa cia homa. All right. Hi Wambo, sasa thanks for your educative programs every day. Asante mom. Na gumonogoshi kwegai. My boy is 8 years since he was very very young and every time akipata homa anapata tonsils. What could be the problem? Is it advisable kuzitoa dana toheretwa? Arori horo wa kuuta tonsils. Tondũ arauga atĩ kuma kana gake kuma ke mĩaka 8 arauga kena mĩaka 8 but kuma ge kanini every time agĩa homa gakagĩa ngai akoria thĩna ũngĩkorwo nĩ kĩĩ na no mu advice gũkorwo akĩrutithia kana gake ngai. Okay, homa nĩ common mũno harĩ ciana cia cukuru. Ũguo mĩaka ya mbere 5 nĩ magĩa homa maita maingĩ. No tonsils ĩkorwo nĩ ĩrarehe ũrugarĩ nĩragiria mwana arĩa nĩragiria mwana thake na nĩroka maita akuyo mweri na agĩ nĩ gũthiĩ ono ndagĩtarĩ wa ENT specialist arore kana nĩkũbatara kũrutwo. No angĩkorwo nĩ arathaka o kawaida na itirarehe mathĩna mangĩ nĩ andũ aingĩ mũno makorwo na homa na itibatara kũrutwo. Ũguo wega mũndũ ũngĩhota kũmũcokeria wega nĩ athiĩ thibitarĩ ono nĩ mwana ndagĩtarĩ wa ciana no nĩ ENT. Niguo rĩmwe nĩ ngenaga nĩ ũrĩa eroreri itũ moi kwĩyarĩrĩria. Wambu usikose kusoma hii hata kama ni out of topic ya homa. Sasa Wambu na daktari, I have noticed that my 8 months old baby has a lump on his right thigh mahali chanjo ilikuwa. Is it something serious? Chanjo nyingĩ ciana nyingĩ ciaheo chanjo nĩ cimbaga hanini na nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthira thutha wa mweri ũmwe kana mĩeri 2. Mweri wa mwana wa mĩeri 8 nĩ kuga rĩngĩ ahetwo chanjo ena mĩeri 3 kana ya mweri thikũ 14. Ũguo nĩ agĩrĩirwo kũrora kana nĩranyiha angĩkorwo nĩranyiha atigane nayo no angĩkorwo kũimba gũtiranyiha kana nĩ kũrongerereka athiĩ thibitarĩ nĩgetha gũthimwo. Okay, haya twĩ hakuhĩ gũthiĩ nĩgetha twamũkĩre matemo ma mohoro no mbere ũguo tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩamũkĩra ciũria iria ũtũtũmĩire nyingĩ ha ndagĩtarĩ ndikana nĩtũrĩrĩkia ciũria 400 ma kĩndũ ũguo na nĩcio hihi tarĩngĩ citũkorete haha. Wambo sasa ono ũyũ noguo kũragia ati akipata homa lazima apate tonsils kwanza, is it normal? Na nwakorwo acokia. Hi Wambo, my 4-year-old son gets flu regularly and it prolongs for more than 2 weeks even with treatment. He's healthy and I give supplements once in a while. What could be the issue? Kuna makorwo na allergies magĩa na homa
kuhingana maniu ugakorwo ni kurakiria kiumia kimwe kana ciumia igiri akorwo ni kuhingana ni gukiria ciumia igiri uguo ni agini kuraka ni arajira atuma sign cia homa ithi na mbere makiria ya kiumia kana igiri ndiratheka ni tondu ni ndiratheka ni amaroria maguta mathamaki tomona kwa mathuire na ndari amenda kume munini baru he muciari welcome to the club ugicokerio na ni nguigwa ndiracokerio aroria tiriri kaili ni mafuta gani poa ya samaki poa na watoto ambaye anaweza kunywa atige kuira ngoro atige gwiko reke tuthe tuge atiriri maguta ma thamaki ti dawa ni irio mundu aciuze kuria thamaki kana kunywa maguta ma thamaki so tuti ushida tugiforce ciana aikorwo mundu andu atare maheana maguta ma thamaki tondu utiakorwo na thamaki kuria makoragwo uguo riu makiheana maguta ma thamaki tondu matirahota kuhe mwana thamaki no aikorwo ni ugota kuhe mwana thamaki murugire thamaki itaimwe kana meri kiumia na riu ni kuri mugaga cama wa thamaki wi haria kiongo-ini haria mugaga ati niho hena omega 3 is it so monagire gakuria kiongo just you know thamaki ni thamaki thamaki ciothe ni nutrients tofauti no nyingi ni kona omega hali inyama ciacio uguo nyamera mundu akota kuria ri ni akota kuona omega yo reke tuherie horo cio tuge atiriri mwanagi ni kuria irio balanced diet na variety nigetha hate kuona vitamins ciothe mwiri urabatara tondu mwiri ndubataraga o maguta ma thamaki ni ubataraga ikiria giothe kiri matunda-ini manyeni-ini mastashi-ini na nyama-ini ya ugonege ni kurio wega okay andu itu maroria nginya ciuria citari cia twana and I understand dagitari wa Shira no twacoka reke tobe tuhe ciana priority drauga yaku ti priority rona no tugucokia my 2 months baby was sick pneumonia hiyo ndio bronchitis ama gicunje gia gatatu neho turokoro riu tobe twamukire matemo maitu ma mohoro hwaini Rete sembereria ai ria riu ndiraria njanjoro ndani tuna nyuma murithi ini muthe hewira muthe ona ni huhagira nginya na kuguru ino mbubagira niyo mwene ino ni koropa na wenjuo Murimi wa bebe ndugetikire magetha maku kimera giki maninwo ni nyeki thangari na ria rimira bebe ciaku ithere o wega ukihuthira Kolopa nirio icembe riaku kimera giki kuma Osho Chemical Industries Limited. Cascade Institute of Hospitality ayane joru hari ofudithania wa kothi cia hospitality na tourism ni mahetũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩire na global partners ta Kuzone Corporation, Evolving Women, IMI kuma Switzerland. Kuzone Corporation ni ya kĩmabũrũri na nĩo matongoretie harĩ wandĩkani wa cruise companies. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 kana ũtũcerere Cascade Plaza Thika Town tũgũtue njorua. Matu Town mwaragia nĩrĩ twafika na rĩu twina mugunda mweru uretwo Green Gardens thonda gĩgaithano tu kuma Matu Town na warĩha cash nĩ ngiri magana merĩ ma 80 warĩha na installment nĩ ngiri magana matatũ ma 30 ũraigĩrĩra deposit ya ngiri 50 balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa mũhuko waku kanya nĩko gaka. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Maria tukuharirie inoro hwaini
Gavana wa Matangi kuhithukirwo ni EACC indi arauga ni kuhurwo arahurwo kiuteti. Gachagua kuga muoyo wake wi hatikaine na kuria aheo ugitiri muiganu. The reality is that you retire a debt of 6.8% with a debt of 10.3%. And then you clap and you want the whole country to be closed for people to celebrate. Dede Nyoro kuruta thirikari mahitia muramatire-ini wa utonga wa bururi. Na abunge gutetia gucirithirio gwa kigina kia matura. KCSE graduate. Want to become a global professional in the medical industry? Train at Jordan School of Medical and Health Sciences, which is a brand trusted by employers locally and internationally. Enroll now for our May intake in courses like orthopedic and trauma medicine, perioperative theatre, dental surgery assistance, caregiver, medical engineering, nutrition, health records, health services support, community health, science laboratory, optical technology, and more. We boast modern, well-equipped skills laboratories, and we have partnered with key hospitals for clinical rotations and attachments. Apply for our May intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan School of Medical and Health Sciences, the leading medical institution in Kenya. Muremi wa bebe ndugathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire dawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron, dawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Suppliers Limited. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on View Sasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Nitwacokereria Dr. Ashira hitarigi tutanacokereria hari ciuria flu vaccine ona gutuka hitarigi ndona ni mathame gutuheka ndamenya nguria tene no tuthecithie ciana flu vaccine mwana wa thĩ ya mwaka ũmwe ĩngĩhoteka nagĩ nĩ flu vaccine tondũ angĩgĩa na viral infection cia influenza noguo ahinyĩrĩkaga tondũ mahũri make matirĩ marakũra na mĩmero yake nĩ mĩnini. Ũguo flu vaccine nĩ recommendagwo nĩ mabũrũri maingĩ harĩ mwana wa thĩ ya mwaka ũmwe. Okay. Na mathiĩ cukuru mwana ũna gathĩna kangĩ tarĩ thĩna wa ngoro kana mwana ũgĩaga conversions agĩa na ũrugarĩ ona nĩ magĩrĩirwo kũheo flu vaccine nĩgetha nyihie kĩrĩa incidence icio kana mwana wĩna asthma kana diabetes kana any other underlying disease. Okay. Fatuma Walikoni arauga atĩrĩ na ndirariganwo nĩ kĩũria kĩrĩa mũndũ ekũrĩtie mwanake akoretwo akĩrwara pneumonia so aroria kana nĩyo bronchitis. Ciana nyingĩ cia thĩ ya mĩaka 3 magĩa na gũkorora nĩ mahũmaga na gũkorora nĩ marahuis. Bronchitis kĩrĩa ndagĩtarĩ nyingĩ yotaga kũmenya nĩ bronchitis nĩ arĩtwo gũkorora nĩ mahuizaga kũhuista kwa asthma no kwa ni mwana munini wa mĩaka 1 mĩaka 2 mĩaka 3 na rehagwo nĩ RSV no mũndũ wa kawaida ndangĩhota kũmenya difference ya pneumonia na bronchitis. Ũguo nĩ wega mwana wothe ũroneka nĩ mũrwaru nĩ agĩa ũrugarĩ nĩ arahũma mũno atwarwo thibitarĩ. Aya, Fatuma wa Likoni akauga atĩrĩrĩ mimi ni Fatuma kutoka Likoni, mtoto wangu wa miaka ngapi 5 akona shida hiyo. Alitolewa tonsils na nostrils alitolewa na bado zinafura, breathing sometimes akona shida, tutamsaidiaje? Okay, kaingĩ ona mũndũ arutwo tonsils kana arutwo adenoids no agĩa na viral infections na itũmere ngĩambie nĩ kũhingana hanini kana gũkorora no generally harĩ ciana 10
inyanya kana mugwanja cirutwo tonsils na adenoids ni ciagiraga no hari kamwe kana twiri ona no twathi na mbere na kugea tumathina. Hi daktari, my daughter alikuwa na kuhoa sana from akiwa 2 weeks old. Alikuwa na kuhoa hadi 10 minutes mfululizo. She was admitted and was being nebulized na tukadischargiwa. Now she's 3 months na amerudi tena. The doctor said maziwa inaingia kwa pipe ya hewa, but test ilisema ni infection ya pneumonia. Please help me understand this. Kuri ciana ikororaga tondu wa iria gucoka na thutha kana reflux. Ogwo mwana ucio niagende guthi no ndagitari na nitugaga mwana ciana ikororaga muno na ciakoma ni magende kuhuthira pilo akoma ari iguru hanini na akahota kumenyererwo nigetha iria ritige gucoka na thini wa mahuri na kaingi matikona rugari kaingi no rigi no kwaya marahaya rigi makoma. Then aikoni mwana urekwo nebulization ni kuga rigi nira huis ore rakora negende kurora kana hena asthma nigetha ata kuheo inhalers. Ginya ciuria nyingi cia andu ginya agima makirite gukorwo mari 18 years no maraturia ciuria na nyingi maroria atiriri tuci combine ntondu wa mahinda gukohoa na hitari gikimira kiu na kuhumirira yani symptoms ici ciothe waria ona ginya hatari ciana. Leke tuge homa nyingi ndibataraga thibitari. Tagu guita kimira hanini gukorora hanini mumero hanini githuri hanini gatibatara thibitari mundu batara o gwika symptom management ukanywa dawa ya karuo kana ya rugari no kale wega no kanywa mai ma kuigana no kale matunda na kira kingira batara kuria ugetera homa ethire no kira kingituma utengere thibitari ni ungiigua ni mwire ni urahinyiririka kana ko ni ukorwa ni kurathi na mbere ni kurongerereka kana korwo ni kuhingana kwa maniu ni kurahingana biu kaigua ndurahota kuhuhia kana ni urahoma kana iwe gia mwiri nuroneka wi murwaru muna gero thibitari ona ko ni virus hari matibabu mangi mundu angiheo. Haya ni ndona mundu wa kuria gwitu Olmoran Merigweti. Haya ruga atiriri, naitwa David kutoka Olmoran Merigwet. Have a question. Nini hutuma nikikula spinach na maharagwe na huwa na guruma tumbo na sometimes inafanya mpaka nini kuendesha? Aiko hari kindu mundu ari akaigua ndege kiruruma kana kiharwo na agende gutigana nakio agerie kindu kingi akona agweta spinach na kina maharagwe ni ethe nyeni cia mithemba ingi na ni ethe protein cia muthemba ungi agerie kuona niki kugiria akone ni kuharwo kana ugo ndairarehe thina. Okay. Hi daktari, is it good to use Montel kwa mtoto wa 2.6 years? Iyo heanagwo ni ndagitari athima mwana ikoragwo ri Montelukast na riu ndagitari no nginya thime mwana ucio ne kana ni kumuteithia na agerie one na arumirire one kana ni guthi na mbere nayo. Ogwo icio nicio tuga no under prescription ndagitari akamurora na agathima na akamwe. Wambu homeno ri na githuri ri cira gwatene ithiraga oro uria mwana arakura nima ni munene wa mwai kuma thaita kirogwea. Homa ihoragwo ni immunity kana immune system ya mwiri. Immune system ya mwiri ndikoragwo iri mashua mwana agiciarwo oria mwana athi na mbere noguo ithi agituika mashua. Miaka ya mbere 5 ni iko iri miuru muno tondu mwana ndakona immunity ya kuigana no riu mwana akiria miaka 6 aria aingi nonaga mwiri ni wa mashua immunity homa ni cianyiha ukorwa ni kwanyiha na maundu maria mangi ni manyiha no iko ni allergy ni ukwa ndege ni athi na mbere ginya mundu ucio ari mugima akone ni asthma ni ukwa ni athi na mbere ginya gukira hau akone icio cia sinuses adenoids ni ukwa ni cia athi na mbere ogwo mundu angiona kiria homa icio tirathira ndege ni guthia arorwo wegega arorwo kana hena kindu gikubatara guthondekwo. Hi, my name is Wilson kuma Manyata Ebu. My child develops nose blockage whenever it is cold. He is cooling. What should I do because ako kwa day school? Aiko ahingana kwagĩa na heho rĩ ũguo nĩ allergy ũguo rĩngĩ ona ti infection wega nĩ athiĩ ona ndagĩtarĩ wa allergy kana ndagĩtarĩ wa ciana kana ndagĩtarĩ wa ENT nĩ akũhota kũmũhe ndawa iria arĩhũthagĩra nĩgetha anyihanyihie ũhoro ũcio wa kũhingana. Haya, hai Wambuna daktari, ni Lydia kutoka Kenol. Ulize daktari, ni dawa gani general mzuri ya homa ama lazima ati homa ikae 7 days izimalize?
Homa nyingĩ itibataraga ndawa, mũndũ abataraga kwĩmenyerera, ũkarĩa wega, ũkanyua wega, ko nĩ ndawa ya ruo kana ya rugarĩ ũkanyua, ona ũngĩthiĩ kĩmĩciĩ ũkuhĩrĩirie, angĩkorwo no homa nĩ magũkota ũkuonia ndawa iria mangĩkorwo menacio na makwĩre. Okay. Hi daktari, I'm from Kiambu. Na jasema jina, how can we cure asthma? Please help me out. Asthma maita maingĩ ĩkoragwo nĩ mwĩrĩ wa mũndũ ũrĩa ũmbĩtwo, na nĩ inherited na nĩ part ya mwĩrĩ, ũguo ndũngiuga cure maita maingĩ, ti kĩndũ ũkuga nĩ wahonia, no no ũhote kũgirĩrĩria nĩ kũgeria gwetha nĩkĩ gĩtũmaga gĩthũri kĩhingane, nĩ rũkũngũ kana nĩ heho kana nĩ mathabuni kana nĩ mĩnungo ya indo around, ũgeria gũcieherera ciothe. Then ahũthĩra inhaler ũrĩa ciagĩrĩire, angĩhũthĩra inhaler wega biũ nĩ ahotaga kũmĩ-control. Haya, hena kanywaji ithatũ aroria atĩrĩrĩ, homa ĩtarathira rĩ, kũrĩ twana twakwa twĩrĩ under 5 years na makĩria wona gwatuka rĩ, what can I do? Angĩkorwo nĩ gwatuka kaingĩ ko ĩrĩ allergy, ũguo nĩ kuga rĩngĩ nĩ heho kana rũkũngũ rwa nyũmba kana kĩndũ kana mold cia nyũmba ĩyo kana carpet, curtains, indo ingĩ cirahota kũhitha rũkũngũ, rĩu mbona ingĩra nyũmba akambia kũgĩa na kũhingana maniũrũ kana gũkorora. Ũguo nĩ agĩrĩirwo kũrora maũndũ macio nyũmba-inĩ yake. Na angĩaga kũmenya wega nĩ gũthiĩ thibitarĩ arorwo kana nĩ allergy kana nĩ viral infection kana nĩ gathĩna kangĩ. Haya, Wambo, my baby is 7 months old. Kifua yake inang'orota, then anakaa weak, hataki kuketi na kusimama, na pia analegeza mguu. Kukula pia anawekea chakula kwa mdomo sana, kabla ameze atakukula ni shida. So nitafanya rĩu ũcio nĩ mũndũ wathiĩ thibitarĩ hakuhĩ ĩrĩa mũkuhĩrĩirie, rĩu mwana angĩkorwo naremwo nĩ gũikara thĩ, naremwo nĩ kũrũgama, naremwo nĩ kũrĩa rĩ, ũcio nĩ mwana nginya gũtuĩka dehydrated, mwĩrĩ nĩ ũkwaga maĩ marĩa magĩrĩire na no ĩwace nĩ kuma ũguo. Ũguo wega nĩ gũthiĩ thibitarĩ nĩgetha arorwo kana nĩ kĩndũ akũheo ndawa cia kũnyua kana nĩ kĩndũ akũigwo thibitarĩ mũthenya ũmwe kana thikũ igĩrĩ nĩgetha mwĩrĩ ũgĩe na hinya. Okay. Na request yaku mũthikĩrĩria ĩno ya ũhoro wĩgiĩ eczema nĩ tondũ wa mwana ũcio ũrauga mĩeri 5 ra struggle nayo, nĩ tũgũkorwo tũkĩrehe dermatologist nĩgetha tũrore ũhoro ũcio. No so twĩna request ĩngĩ ya mũndũ ũrauga atĩ twĩte ndagĩtarĩ ũgũtũbundithia ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo stroke na exercises oro ndũmwe na irio iria tũbatarĩte gũkorwo tũgĩka atĩ tũkĩrĩa macio mothe tũtigĩre nĩkĩo tũkoragwo twĩ haha nĩgetha tũgũtungatĩra no Ngai tũratungatĩra, ũguo nĩguo tũkoragwo twĩtĩkĩtie. So ndagĩtarĩ, ngwĩciria nĩ wona ciũria ihanaine cia homa, kũrĩ andũ agima symptoms nĩ imwe, kũrĩ ciana iria cirorĩrio symptoms nĩ imwe. So na tondũ season ĩno nĩ ya mbura na mbura ĩno nĩ ĩroneka nĩ ĩkuranga mwaka ũyũ, what do we do prevention na kwĩmenyerera? One nĩ atĩ kĩrĩa viruses itirĩ treatment, ũguo kĩrĩa kĩbata mũno nĩ kũgeria kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩno. Harĩ andũ arĩa anini wega nĩ mwana ũcio akonga biũ nĩgetha mwana ũcio agĩe na immunity kuma harĩ mami wao, o ũrĩa marakũra makarĩa irio njega nĩgetha mwĩrĩ ũkagĩa na hinya. Then season ĩno ya homa andũ methambe moko, tondũ wona mũndũ athimũra kana akorore moko nĩ germs icio ciathiĩ moko nĩ agũtambĩria andũ arĩa angĩ, ũguo nĩ gwĩthamba moko. Ya kerĩ nĩ kũhingũra matirisha, konda ciana iria irĩ cukuru kĩrathi gatuĩka nĩ kĩahingũrwo matirisha wega, nĩ well ventilated. Ya gatatũ nĩ ũhoro wa kũnyihia transmission, mũndũ ũrĩa wĩna homa agekĩra mask nĩgetha atige kũhe andũ arĩa angĩ mask, na mũkorwo mwĩ wabici mũkorwo mwĩna homa then mũgekĩra mask inyuothe. Ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩa tũreka hĩndĩ ya covid, tondũ thikũ ici covid nĩ ĩkoragwo kuo, social distancing, nĩ kuga ko mũndũ na homa tiga gũkuhĩrĩria andũ arĩa angĩ mũno. Macio nĩ maũndũ marĩa mũndũ agĩrĩire gwĩka nĩgetha tũgerie kũnyihĩrĩria homa. Na ĩkorwo nĩ mũndũ na mũrimũ underlying, ta arĩa makorwo na mũrimũ wa ngoro, andũ agima, hypertension, diabetes, wega kana nĩ mũndũ tuge ena mĩaka, nĩ mũrathime na mĩaka mĩingĩ, no aheo vaccine ya flu ta njĩra ĩmwe ya kũgirĩrĩria. Ndagĩtarĩ, twahinga na ciũria 502 no he kĩmwe ndĩrona hihi tarĩngĩ mũtumia kĩũria kĩna ihenya, tũhoe ndagĩka ĩmwe kuma kũrĩ directors aitũ ũhoro wa kana breastfeeding, tondũ we nĩiguaga heho mũno no atambĩrie mwana homa. And also concoction ĩno tũnyuaga tũgatukania indo nyingĩ, ginger, garlic na kĩ, is it advisable? Iria rĩa mami wa mwana rĩtingĩtambia homa harĩ mwana. Ũguo ona mami wa mwana arĩ na homa agĩrĩirwo no gwĩkĩra mask athiĩ na mbere na kuongithia mwana wake. Then concoction icio cinyuagwo nĩ njega cia kuongerera maĩ mwĩrĩ, no ti cia kũhonia homa. O kĩrĩa mũndũ tuga tũcitaga World Health Organization ĩcitaga home remedies, nĩ kĩndũ gĩa kũgeria kũnyua hau mwetereire mwĩrĩ ũhũrane na virus. O kĩrĩa mũndũ angĩnyua
ndikore dawa ikorwe ya tuma mwiri uigue hinya nigetha uhote kuhurana na murimu uria wi mwiri. Laryngomalacia ni ndagwetega ni murimu uriku ndagitari wa Shira na ihenya? Laryngomalacia ni congenital ni mwana aciaragwo na murimu ucio. So Njoki wa kuma Kirisho ni urorie tondu rauga ati mwana ucio arigititwo kuma aciarwo umuteithie. Laryngomalacia ndithondekagwo aikorwo ni laryngomalacia mwana aciaragwo nayo ambagia kugamba riu arira uraigua okauru karagamba na hau thiini niguo guo na ndakwari murwaru ni mumero ukoragwo cartilage ndithondekekete wega uguo ni floppy ni huthu uguo uria ara breathe in ikagamba ringi akibreathe out ikagamba tiganika umugambo kau andu maigua makamakareti murimu wagire kumakia mundu makiria kwa mwana arakura wega. Njoki witwa Kirisho no akigwa na Ngai akihonie kana kautharis na kakimamenyerere na Dr. Ashira ni kutungi gukora ngoragwo mpisha mwena wa ciana ugigira mundu agigira mwena wa ciana ni akinya ungirio haria ndi ngoragwo kwa thiku cia wira cia kawaida na wathi ugeithie na switagwo Iva ni atuteithirie muno na gututhesha yellow fever. Abarikiwe sana ni gutheshoka na ni kuheo yellow fever whichever it is Oshieri kwa hivyo mbarikiwe sana mwiroreri witu tukuhingira hau tutiga ndakora ugie na hoini mwega wa Tuesday na Ngai athie na mbere na gukumenyerera na ngie hindi no ya heho wigite heho ugima mwega wa mwiri ni kirathimo. God bless you. Bye bye. Ritwa ni Dagitari George Washiuri na ndihaha gikurehera Ushindi Gardens na Ikuru, Great Oasis na Nyuki, kuria Kimuka Ngongu na kuria Gicwaini Vipingo Prime Optiven. Twihaha ni undu waku. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Sherehe Dehaha sherehe ko nanere ni mugithi special wa Inoro TV Easter Sunday mweri 20 hario guo Icon Garden Kenyatta Road. Mugithi ukambiriria thaa 4 cia tuko mpaka chena kuingira mwagoyo no magana matano tuoyaga tukona na tuithuothe rwimbo na ruo watatu gathe wa Njeri.